gatini kuma mwena wa Dandora Phase 3 ni uragite mutumia wake na njira ya unyamu kuna ate muthecangite tuhiu twa ngingo na githuri na gucoka gwitwara ceceni-ini ya mabitha borithi. Gitumi giake gũtabania ngero ta ino kana ngero ino gĩtirĩ kĩramenyekana gũkũ aikari magĩthiĩ na mbere na kũruta mũhwa wao na makĩria igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno ta ũrĩa mũndũ gwĩtwo Waithĩrĩro wa Njoroge aratarĩria. Mũndũrũme ũmwe oĩkaine ta Tobias Nzola wa ũkũrũ wa gatagatĩ nĩ etwarire ceceni-inĩ ya borithi ya Dandora na gwĩthitanga kũraga mũtumia wake oĩkaine ta Askanini thutha wa kũmũtheca ngingo gĩthũri na moko maita maigana ũna. Auma haha thĩ ndũngĩmenya kana nĩ ũrĩrĩ arutirwo athecwo kahiũ rĩ kana nĩ athecwo kahiũ rĩngĩ arorete na igũrũ rĩ mũthuri ona nĩ taku amũiga we amukomia kana nje kura thakame muno na maniũrũ na kanua rĩngĩ amukomia ecirĩtie atĩrĩrĩ nĩ ekũriũka tondũ mũthuri ũcio acokire kwĩikĩria haha agwo thĩ. Abitha arĩa macerire mũciĩ gwake makorire mwĩrĩ wa mũtumia ũyũ ũkomete thĩ kwa nyumba. Sasa hivi maisha imekuwa ngumu. Kwanza sasa hivi maisha iko ngumu sana. Naona tu hizi visa zitaendelea juu. Kama msee hana do na ako na familia itakuwa iko ngumu sana. Tobias nĩ atigire andĩkĩra mũrũwe irũa rĩa kũmwĩra arore ciana ciao na akorwo akĩmuohera o ũndũ ũmwe na kuoya mbeca iria irĩ thĩinĩ wa M-Pesa yake. Mwĩrĩ wa mũtumia ũyũ nĩ ũkorirwo ũgĩtwarwo mocarĩ rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV njĩtagwo Waithĩrĩro wa Njoroge. Haya, nĩ tũthiĩte wega, thengio mũno mũndũ gwĩtwo ti Waithĩrĩro.